Cira-inĩ ũrĩa wahandĩtwo nĩ ariũ erĩ a Caroline Tito ũrĩa mwĩrĩ wake ũhingĩrĩtwo thibitarĩ-inĩ ya Mata kwa ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ thutha wa bamĩrĩ kũremererwo kũrĩha marĩhi ma thibitarĩ, mũcirithania wa igoti nene Profesa Nixon Sifuna augĩte nĩ mũgarũ wa watho thibitarĩ kũregana mwĩrĩ nĩ ũndũ wa marĩhi. Mwĩrĩ wa Caroline ũkoretwo ũhingĩrĩtwo thibitarĩ-inĩ wa Mata nĩ ũndũ wa mbiru ya mirioni 3.3, mbeca iria ciana ciake igĩrĩ ciĩrĩte igoti citingĩhota kũrĩha, kuona nyina ũrĩa ũkuĩte nĩwe cirerĩgĩrĩire. Mũcirithania Sifuna augĩte kũhingĩrĩria mwĩrĩ nĩ ũndũ wa marĩhi nĩ kwagarara gĩtĩo kĩa mũtigairĩ, kũrehe gĩthumbũro kĩa meciria kũrĩ bamĩrĩ na ohoti mũtugo mwega. Mũcirithania Sifuna atĩtĩrithĩtie gũtirĩ watho wĩtĩkĩrĩtie thibitarĩ gũkũ Kenya kũhingĩrĩria mĩrĩ. Igoti rĩathanĩte thibitarĩ ya Mata ĩrekererie mwĩrĩ wa Caroline na rĩkoria bamĩrĩ ĩrĩheo marĩhi ma mocarĩ, nayo thibitarĩ ĩrũmĩrĩre marĩhi macio mangĩ kũgerera njĩra ingĩ iria iheanĩtwo nĩ watho. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.